Harĩ ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ kũrĩ indo kana mathaga marĩa monanagia kĩrathi kĩa mũndũ. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, indo ta mikwanju nĩ kĩhumo gĩa gĩtĩyo. Ituura-ini rĩa Nyathũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo tũracemania na Samuel Kimani Ndung'u wa ukuru wa miaka 70 ũrĩa kuuma mwaka-inĩ wa 1980 akoretwo agĩthondeka mikwanju, mitirima o ũndũ ũmwe na mĩthĩgĩ na iria ĩmuonagira uboco wake wa o mũthenya. Kũringana na Kimani, wira ũyũ ũrĩa wonekaga ta ũrĩ mũhũthũ nĩ mũteithĩtie gũthomithia ciana ciake nginyagia university na ningĩ kũrũgamĩrĩra family yake. Nĩ ngima ndio kũmetara ngima haya ya gwacũrio kũmetara ngima ucoke ninge ya decorations umetue ta thikũ igĩrĩ. Kuma hau nĩ kũhaka rangi, wahaka rangi ohe ninge ndukũ igĩrĩ, rĩu nĩguo ũme ongo nĩ gũthiĩ market, rĩu ũgĩthiĩ market. Kimani arauga atĩ we ndathomithirio nĩ mũndũ o wothe gũthondeka mikwanju, no nĩ gũkũrana akũranire atĩ arĩ na kĩheo gĩa gũciarwo nakĩo tondũ ti mũndũ o wothe ũngĩithĩria wĩra ũyũ. Ngengi wa mũigai-inĩ ũmwe wa ateti arĩa managunĩka na motungata ma Kimani wa Ndung'u. Ndambĩrĩirie ũguo wĩra ũgĩkunũka thĩinĩ wakwa, ngĩambĩrĩria gwacũhia design ya mbere. Ndacũhia design ya mbere ũrĩa yokire, reke tuge rĩngĩ ndathiaga left, ngĩcoka ngĩkĩũthondeka left, ngĩcoka ngĩthiĩ ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ left nĩ yathira rĩ, ingĩcoka right rĩ na njoke ndinatinio ro ũguo rĩ hangĩũka atĩa. Ũrĩa hokire design ĩngĩ ya kerĩ kũrĩ ĩngĩ ĩrehaga designs icio nĩ kwĩrehe cirehaga kuma kũrĩ niĩ. Oho Kimani nĩ aratarĩria ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩthima gĩthimi gĩake kĩa mũkwanju ũcio ũrĩa arabatara, na arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũkwanju waku nĩ waikara ihinda. Kimani arauga nĩ ekagĩra cuma mũthia wa mũkwanju kũgirĩrĩria ndũgathũke hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aretirimia naguo. Thondekaga kũhũra ĩkarama yarama tondũ hatirĩ karima, yarĩkia kwarama ngacoka ngaigĩrĩra haha ũguo, ngoya tuba rĩu ngambĩrĩria gũthegetha. Amwe a ateti arĩa magunĩkĩte na mikwanju ya Kimani nĩ hamwe na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, munini wake James Nyoro na David Gari. Ningĩ Kimani arauga kũrĩ mikwanju athondekete na aratanya gũkahe President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Ũyũ nĩguo thondekete we wa Uhuru. Ũyũ no ndĩũhe Ruto, ndamuhete kamũthĩgi no nyende kũmũhe mũkwanju. No ona kũrĩ o ũguo, Kimani arauga wagi wa thoko nyandandũku ya mikwanju yake nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire wĩra wake. Mwena-inĩ wake mũtumia wake Lydia Wanjiku arauga nĩ akenagio nĩ wĩra wa mũthuriwe tondũ nĩguo ũmaheaga uboco wa o mũthenya. Niĩ ta niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na mũrimũ wa cukari na nĩ kũhaica thakame, na no gwĩtuonagĩra mbeca cia kũhota kũgũra ndawa na gũthiĩ thibitarĩ. Kũrĩ Kimani na nyũmba yake no o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, na arĩ na mwĩhoko wĩra wake nĩ ũkwagĩra o ũrĩa mahinda marathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiku wa Waweru.